This is the list of the 64 members who have appended their signature. Honorable members, I'm therefore persuaded that this form is duly prepared and the signatures contained herein exceed the provided one-third threshold. Consequently, I therefore direct the mover of the motion of Evans Mawira to take the floor and move the motion. Honorable Evans Mawira. Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Governments Act and Standing Order number 65 of the Standing Orders of the Assembly provide for the impeachment of county governors for 1. Gross violation of the Constitution, 2. Gross violation of any other law, 3. Abuse of office, and 4. Gross misconduct. The governor has, despite a previous impeachment process and warnings from the Senate, persisted in discreditable acts that singly and collectively amount to 1. Gross violation of the Constitution, 2. Gross violation of various national and county laws, 3. Gross abuse of office, and 4. Gross misconduct. 6. The discreditable acts have exposed the office of the governor, the office of the deputy governor, and the assembly, and its leadership and people of Meru County to national shame, scandal, embarrassment, ridicule, and disgrace. The discreditable acts have created a toxic environment in which the governor cannot be legitimately expected or relied upon to work harmoniously with the deputy governor, county government staff, MCAs, and other elected leaders of Meru Youth Service MYS, and acting chief officer of the Department of Finance. The evidence of governor's engagement. Mũmbunge wa Kwamũrwo Sabina Chege nĩ ikĩtio njata mũnini wa mũhũri wa mũcarisha wa Azimio One Kenya thutha wa spika wa mbunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula kũhĩtũkia igoti nĩrĩa rũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩkire nĩ Azimio kũhanda cira. Rĩu mũmbunge wa Embakasi West Mark Mwenje nĩwe ũiyũkĩtie gĩturwa gĩkĩ na gũkinyia mũthia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ta ũrĩa mwandĩki Tũmaũra wa Ndung'u aratambũrũkia riboti-inĩ ĩno. Standing Order 20A5 requires the Speaker to convey a decision to replace a whip to the House. In this regard, the Honorable Mark Mwenje MP forthwith replaces Sabina Chege MP as the deputy whip of the minority party. Nĩ mwerekera ũrĩa ũgũtanyĩtwo na hiki nene nĩ ngwatanĩro ya Azimio na mwaho wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũkoretwo ũkĩendekithia ndigano na Azimio ũmũthĩ spika wa mbunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula thutha wa gũtĩrĩria matĩna maigana na akĩheana mwerekera. Wetangula arũmĩrĩire itua rĩa igoti inene rĩa Kiambu tarĩki 9 mweri-inĩ ũyũ thutha wa mũcemanio wa mbunge ya Azimio mweri-inĩ wa gatano kũhĩtũkia Sabina aikio nja. Honorable members, the Speaker will not shy away from the reality that two factions of the Jubilee Party are tearing each other apart and are unfairly dragging the Speaker into their wars of supremacy. Order, honorable members. Na thutha wa Azimio kũhĩta gũthararia cikaro cia mbunge ũmũthĩ, rĩu nĩ ihũmũka kũrĩ Azimio ta ngwatanĩro, no kũrĩ Jubilee ndũgamano yambatĩra gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Consequently, the Honorable Sabina Chege, by virtue of the written support of 21 members out of 28 members of the Jubilee Party in the House, is allowed to perform in the interim the role of the whip of that party in the House. Would that Honorable Speaker be putting the Honorable Member for Embakasi West in a very precarious situation, Honorable Speaker, because he may be construed to have defected from Jubilee political party to either ODM or Wiper that are members of the Azimio One Kenya coalition. Abunge 21 kwa ihinda rĩrĩ kuuma kĩama kĩa Jubilee nĩ matuĩte matua ma kwĩyeherania na ngwatanĩro ya Azimio One Kenya. Ũguo arĩ kuuga Mwenje ta mũnini wa mũhiũrĩre wa mũcarisha ndarĩ na amemba aiganu wa Jubilee, nake Sabina Chege akĩambatĩra ngathĩ ya mũhiũrĩre wa mũcarisha wa makĩria ma abunge 20 a kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrendekithia ndigano. We do not have an internal dispute resolution mechanism. We have invoked our rights under that purported agreement, coalition agreement, which is not there, under the Constitution, and say, look, we want to exit that abusive marriage called Azimio coalition marriage. Our position as a coalition is that the Honorable Sabina Chege has been holding that office illegally. The Honorable Mark Mwenje has, in the opinion of the coalition, been working since the 30th of May 2023.
3. And therefore, the Honorable Mark Mwenje deserves to be compensated appropriately for the work he has been doing since that time. Kuma umuthe mũmbunge Mark Mwenje rĩu arĩamũkagĩra njoherera ciothe cia gĩturwa kĩa mũnini wa mũhiũria wa mũcarisha warĩ kũringana na mwerekera wa speaker. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni arutete mukana gutire endia a miariro megukorwo magitwarithia biacara ciao barabara-ini ya Moi Avenue na barabara-ini ya Tom Mboya, akiuga ni meguthondekerwo kundu gwa kwendagiria indo ciao. Oho endia othe a miariro marikoragwo magitikirio gutwarithia biacara ciao kuma thaa 10 cia hwaini. Ningi akiuga gutire container ingĩ cia kuhurira biacara igukorwo ikigathĩkwo muciĩ-ini wa Nairobi, akiuga ona iria irĩ kuo imwe ciacio ni ikweherio. Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩgũthaganĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, kĩrehete hamwe maabitha matiganĩte a kanjũ ya Nairobi o ũndũ ũmwe na atongoria a onjoria endia mĩarĩro kũrĩa megũtaragĩria mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo wĩra-inĩ wao. Na thutha wa guthikiriria makaya mao na kũrũmĩrĩra mĩbango ĩrĩa thirikari ya Nairobi yarĩire ĩgiĩ kũgacĩrithia mũciĩ mũnene wa Nairobi, Sakaja nĩ arutĩte mũkana gũtirĩ endia mĩarĩro megũthiĩ na mbere kũrutĩra biacara ciao barabara-inĩ ya Moi Avenue na Tom Mboya, akiuga nĩ megũthondekerwo kũrĩa marĩendagĩria. From Tom Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue, coming up we will have no hawking there, no street business there. We will find another place. In fact, maybe they should be given the priority on the back lanes, because we have a plan for that road. We have received billions from investors, from the French development agency in Likuwa, Paris. Tunafanya BRT. We are going to expand that road to be walkable, because I am not just taking care of you, I'm also taking care of the Kenyans who are walking. Those who own shops are also taxpayers. So everybody must get their piece. Sakaja ni ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na endia mĩarĩro makoretwo magĩkungia wara na kwandĩka andũ marĩ na mawathe nĩguo mamahingũragĩre mawĩra mao mathaa mothe, akiuga wona mĩbutĩti ya barabara kũrĩa onjoria marĩendagĩria yarĩkia gũthondekwo, onakuo no kũrĩkoragwo na mĩbango ĩrĩa kũhĩtũkio. Just because you're disabled or living with disability does not mean you will go against the law. No. Utawela na ndo matai sioje. Makaiga wela ngetha moneke me sioje. No. No ti sioje. No ndo cio turakaragio na ithuĩ. Na kuma muthenya wa rũciũ, Sakaja augĩte endia othe a mĩarĩro marĩtĩkagĩrio kwara na kwendia indo ciao kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, kũrĩa ningĩ arutĩte mũkana gũtirĩ container cia biacara igũkorwo ikĩgathĩkwo rĩngĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, akiuga na imwe ciacio nĩ ikweherio. For the next 90 days, we will allow you to start at 4. If we see you going against what we've agreed on the roads, on the sizes, on people coming up here, tutarudisha ikuwe 6. But there is a pandemic of containers. I don't want an extra one more container in CBD. Na kuna zingine pia nitatoa. Thikũ cia wikendi, Sakaja augĩte onjoria mĩarĩro nĩ marĩkoragwo na mweke wa kwenderia kũndũ gũtiganĩte, kũrĩa orĩtie thigari cia kanjũ kũrutithania wĩra na onjoria aya, akiuga na mĩbango nĩ kwarĩrwo ya kũhukia ũici wa thimũ ũrĩa ũkoretwo theremete na njĩra nene. We have said no parking fees in the weekend. On the weekend we will have pop-up markets. Nyinyi sasa mu-identify hapa town yote mpange. Ningĩ Sakaja nĩ augĩte ndegwĩtĩkĩria maabitha kanjũ manyararwo na maguoyohio wĩra-inĩ wao, kuona kũrĩ na tũrĩa nĩme makoretwo makĩnyamaria a Kenya metuĩte thigari cia kanjũ. Augĩte nguo ciao rĩu irĩkoragwo na rĩtwa na makagathĩkwo mũtambo-inĩ wa kĩrĩu. Not allow any officer of Nairobi City County Government of our security and enforcement teams kudharauliwa na mtu yoyote, kuguswa na mtu yoyote.
Sakaja augete kurio na mubango wa kugura ngari ingi iria kanjo marihuthagira cia gukua aria marauna mawatho ma kanjo taoni-ini ya Nairobi. Sakaja augete ni egukorwo agitabania giikaro kingi na ene matuka a mucii munene wa Nairobi kurioritie endia miariro gucaira biacara cia aria mari matuka-ini na matige kwaraga indo ta iria mari nacio mbere ya nduka ciao. Ngeribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Tekeria na riboti yo ndugetekire guthii kuraihu ni turacokereria thutha wa ihinda ritari coho. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Oro ringi ni mohoro Matuuraini. Makiria ma family ngiri imwe iria cikaraga mugunda-ini uria maragucaniria na family ya Gerishon Kirima ni ihoete kwaraniria na family ino niguo kuiguithaniria njira huthu ya gutuithania ngucanio ino handu-ini ha kumomorerwo micii yao. Ona kuri uguo abunge a icigo iria ihutitio ni mugunda uyu ario Ronald Karauri wa Kasarani na Babu Owino wa Embakasi East ni mehitete gucokia cira uyu riko guku makimuthingata President William Ruto aingirire na guthaitira kuhamurithio gwa family ici. Thikũ ni thutha wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie gwatha makiri ma famĩlĩ iria cikaraga mũgũnda-inĩ wa eka ngiri ĩmwe matũũra-inĩ ma Njirũ. Mĩhang'o na matopeni gũgĩkinyĩria tarĩki 31 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Rĩu famĩlĩ ici nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria ikĩenda kũheo mweke wa kwaranĩria na famĩlĩ ya mũteti wa tene mũtigaire Gerishon Kirima nĩguo gwetha ũiguano. The truth of the matter is, sasa wale tulinunua hatutaki pia kupoteza. We are ready to negotiate, na hata kama ni kurudi kidogo tu kwa mfuko. Hapo ndio mahali tunataka unegotiate. Mimi ni mwalimu. Na mimi ni mwalimu, nimeweka ka pension kangu kwa hii nyumba. Nitaenda wapi bwana MP?
where will I go? Nimeweka my 5 million shillings kwa nyumba moja na nimekuwa nikisave. Makiria ma family shigirie mwire hutĩtio na itwa rĩrĩ nĩ cieyumĩririe hĩndĩ ya mũcemanio wa gwetha mwerekera wĩgiĩ ngucanio ĩno. Nĩ matarĩirie ruo rũrĩa makoretwo magereire nĩguo kũhota gũkorwo marũgamĩtie mĩciĩ yao nginya harĩ ĩrĩ. Makiuga ĩngĩtuĩka ya kũmomorwo mangĩkorwo magũthĩtwo igũtha inene mũtũrĩre-inĩ. Mimi nimejenga hapa, ndugu yangu amejenga hapa, marafiki zangu wamejenga hapa. Mimi kule nyumbani hata wazazi walienda wakakufa. Ukinitoa hapa, eri unirudishe nyumbani nikiwa maiti. The rightful owners wale tuna negotiate na nani? Manaki hatutaki kunegotiate na administrators wa Kirima. Tukimaliza tumelipa pesa huko, alafu the real owner anatokelezea anasema sasa toka kwa shamba yangu. No na kuri gwa ikaria ni morotire thirikari ta gukorwo nayo yacungiririe hari gukungio wara riria maguraga migunda eno. Noguo mahinyiriria no nginya ingirira niguo kumateithiriria gwetha wiguano na ene mugunda uyu. Na makiria mateithiririe kuurihira niguo kumathaitira kumana na kuhamurithio. Ni nini imegeuka saa hii? Kwani alikuwa anatubembeleza sisi tumpatie kura? Kukisha vile unabembeleza mwanamke alafu unarudi unasema Yesu umeshaingia kwa nyumba. Hivyo ndio alikuwa anatufanya. Sisi tunataka rais asimame na sisi. Because kura inakuja 2017. Kirima, mimi ndaweza kulipa Kirima hata milioni 5. Lakini serikali ikiingilia kati, sinaweza lipa Kirima alafu serikali baki tukijipanga nayo. Because hapa si tunalipa ushuru. Na sisi tuko tayari kusimama kwenye pengo. Kama hiyo familia ya Kirima haina watu wa kuamini, sisi kama Association of Real Estate Kenya tuko tayari tusimame kwenye pengo, tuhakikishe hakuna mtu amebomolewa nyumba. Maya nĩ ũrĩrĩa mbunge Ronald Karauri wa Kasarani na Babu Owino Embakasi East meranĩire gũcokia cira ũyũ riko. Wona akorwo matikũhota kũiguithanĩria na famĩlĩ ĩno makiuga ikaria matire na mahĩtia o mothe mekire harĩ kũgũra mũgũnda ũyũ. Kama tunataka watu wa evicted mahali popote kwa nchi yetu ya Kenya, wacha hiyo judgment ikutoke kwa Supreme Court, si ndio? Kwa hivyo nafurahi kuna notice of appeal. Tuendelee mpaka ifike Supreme Court, tusikie vile Supreme Court inasema, si ndio? Tukisha appeal hamtabomolewa hii nyumba on 31st. Mimi nawaambia ukisha appeal unapata kitu inaitwa stay order. The moment uko na appeal tumeweka kotini, tingatinga ikirudi hapa, hiyo ni tingatinga ambayo tunatoa tires. Ario thiko ndare itigarite mbere ya thiko iria igoti riraheire ikaria matura maya majiro matopeni na mihango gukorwo mathamite kuma mugunda uyu wa makiria ma eka 1,000. Riu atongoria na ikaria matura maya ni meyumiritie kugeria gwetha njira cia kwaraniria na family ya mutigaire Garrison Kirima niguo gwithemana na momori uria ungirumirira ndugamano eno. Ngirivotera Kameme TV jitagwo Mwaura Wagunya. Gatho Mwaura Wagunya nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere. Kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ ĩrenda nyongerera ya mũigana wa ciringi bilioni 3.8 thĩinĩ wa bajeti nini ya mwaka wa 2023 na 2024 nĩguo kũrĩha mathirĩ ma mwaka mũhĩtũku marĩa marũgirio mwaka ũyũ na oho kũhota kũrĩha maabitha arĩa mararũgamĩrĩra igeranio. Maya meyumĩrĩtie rĩrĩ mbunge ĩthũrimĩte meharĩria ma kanjũ ĩno ũkinyanĩri-inĩ wa igeranio cia mwaka ũyũ thutha wa ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gwĩkĩrĩrwo nganja harĩ gũtigĩrĩra mwaka ũyũ gũtigũkorwo na ciĩko cia ũici wa igeranio. Thikũ inya mbere ya igeranio cia KPSEA na KCPE kwambĩrĩria, mbunge ya bũrũri no ĩthiĩte na mbere kũmũrĩka meharĩria ma kanjũ ya igeranio na mamwe ma mogarũrũku marĩa matabanĩtio gũtigĩrĩra mwaka ũyũ gũtirĩ na ciĩko cia ũici wa igeranio. Ona kũhanĩra ũguo, gĩcunjĩ kĩa ambunge matirĩ maraiguithĩka ũrĩa watho wa kanjũ ya igeranio wa maratathi ma igeranio kuoywo maita merĩ o mũthenya kũrigĩrĩria ciĩko cia ũici wa igeranio. Does in the collecting twice even increase chances of cheating? How I do not understand. How is picking the exam twice reducing the chances of cheating of the exams? The issue is ensuring that we are not losing any part of the chain, because every year we get these assurances, Madam Speaker, but we don't end up with exams not being stolen.
The last 2 years have been terrible. Thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩrĩga kũneanwo kũrĩ mbunge, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yendekithĩtie maratathi ma igeranio cia hwaĩ-inĩ makagĩragwo konteina-inĩ cia igeranio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩguo kũnyihia mĩeke na ũhotekeku wa igeranio ici gũtumũrwo mbere ya ihinda. It's in the wisdom of the committee, and I want to thank the members, that the exams be picked twice, because the second paper was the paper that was actually leaked. Honorable Mbui concern was particularly distance. And from this report, if members will be careful reading it, the issue of distance has actually been covered. Thĩinĩ wa riboti ya Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu ĩrĩa thomeirwo ambunge nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo Julius Meli, kanjũ ya igeranio yugĩte meharĩrĩria nĩ marĩkĩrĩru arĩ hamwe na ũrĩa arutwo kuma icigo iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri magakinyĩrio maratathi ma igeranio. Counties where examination centers were realigned due to security-related issues include West Pokot, Elgeyo Marakwet, Garissa, Wajir and Mandera. Kũringana na riboti ĩno, thirikari ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 500 cia ndege 15 mũthemba wa helicopter kumagaria igeranio icigo-inĩ iria kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri kana kũrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo na mbura nene. Examination papers for Chalbi, North Horr and Wajir North are transported by road to Marsabit and then are lifted from there to individual containers, also due to anticipated insecurity issues in Marsabit. Ihinda-inĩ rĩu Ministry ya Gĩthomo yugĩte ĩrabatara nyongerera ya mũigana wa ciringi birioni 3.8 thĩinĩ wa bajeti nini cia kũrĩha mathirĩ ma kanjũ ya igeranio ma mwaka mũhĩtũku na kũhota kũrĩha maabitha arĩa mararũgamĩrĩra igeranio mwaka ũyũ. I want to ask this parliament, as the supplementary comes, to actually support that 3.8 billion to the Kenya National Examination Council. Because with this, then it's an assurance, if we give them this money, that the examiners for the first time should be paid at the right time. Because all that staff, Speaker, whom you had, 290,000 teachers, are never paid. This year they were paid after 1 year. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadirwa. Tukigarurira bao oro hanini tuingire iharo-inĩ citũ na thutha wa maumĩrĩra ma kĩrabu gĩa Shabana kwambĩrĩria kwagira. Captain wa kĩrabu gĩkĩ Peter Ongechi ũndũ ũmwe na coach Sami Okoth nĩ makenereire ũndũ ũyũ kuona nĩ mawambĩrĩirie kĩmera kĩerũ na kũhotwo ngucanio ya mbere gũkũ makĩandĩkithio hotani wao wa mbere magĩthaka na Tusker ciumia igĩrĩ hĩtũku gũkinyanĩria na rĩu Shabana marũgamĩire namba 13 na point 7 mũrũgamo-inĩ wa ligi nene ya FKF Premier League na wikendi ĩno magacemania na hotani ya ligi ĩno mwaka wa 2010. Mind za watu ziko fiti, morali iko juu. At least hai kila mtu ako psyched up na tunajua weekend tutapata maximum points. So naambia fans wetu wazidi kuja wengi, wenye wanakuja in large numbers na tunawashukuru tu sana juu pia wana play role kubwa juu kiona ground inajaa na inapea maboys moral. So wazidi Sunday pia wakuja kwa wingi na najua Sunday itakuwa ni win yetu ya pili pale Nairobi. Yeah, so wakuje tu kwa wingi na Bankwet pia tunawashukuru juu sasa ukiangalia welfare plus haiko mbaya, at least vitu ziko sawa as much as kuna challenges hapa na pale, but welfare tuko better off kidogo. Yeah, so team iko poa. Tangu tupate sponsorship ya Bankwet imekuwa nafuu kiasi kwa sababu hapo mbeleni issue kama salaries zilikuwa hakuna. Iyo niyo riboti iria tugukorwo tugitiriha nayo mohoro maitu ma Matuuraini ni tugukorwo tugikurehera mutamburuko wa mohoro na njira ndikiru na ndaya muguko mukinyitanira na Kimani wa Ngũnjiri. Tugagicokia ngatho ni inyuothe mwakorwo mugitwandikira Waithira Miriam, Daniel N Prince, Mose Wothiru, Kush, Alice Kamau, Thoita wa Wangui we hari uguo karagita Naivasha uranjira ati no keki uraruga. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria ningi no munyitetwo geni
ni patron wa kĩbũrũri wa kanitha wa AIPCA Steve Gĩcohi na nowe general manager wa bengi ya Equity ni igongona-inĩ rĩa kũhingũra kanitha wa kũigĩrĩra kĩgongona kanitha-inĩ wa St Stephen AIPCA Gathingiri Church hakuhĩ na Thika Greens harĩa Kabati kiumia tarĩki 29 mweri ũyũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a gekwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ mũhoreru na hamwe na wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tuma na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.